Kamĩtĩ cia mbunge iria ikoretwo ikĩũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ mũtaratara wa watho ũrĩa wendekithĩtio wa waki wa nyũmba cia raithi harĩ cio ya kĩgĩna kĩa mũingĩ na ya manyũmba nĩ ithire na mbere na cikaro ciao icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Ũmũthĩ kamĩtĩ ya waki wa nyũmba ĩgĩthikĩrĩria mawoni ma ikundi na andũ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa amwe maũnyitire mbaru na angĩ maregana naguo. Kĩama kĩa andĩkani FKE nĩ kĩhinyĩrĩirie mũrũgamo wao wa kwendekithia mũingĩ wa bũrũri ũheo mweke wa gwĩthurĩra kana nĩ mekwenda kũrĩha kĩgĩna gĩkĩ kana aca. Angĩkorwo ti ũguo mendekithia gũtigakoragwo na mũruti wĩra o wothe ũrĩrengagwo makĩria ma ciringi 5,000 o mweri. That's the ideal situation. Make it voluntary, and if the houses are really being built, the people who wants the house, they will be able to pay that levy because they see the benefit. If it is not voluntary, let's cap it. Let's cap it to 5,000, the way it was presented in the first time. Arĩa maranyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ rĩa watho arĩ hamwe na kĩama kĩa athondeki indo KAM na NITA mahinyĩrĩirie nĩ ũkũhotithia ũkinyanĩria wa mĩeke mĩingĩ ya mawĩra ũndũ ũmwe na kũruta mweke kũrĩ Akenya aingĩ a gĩkĩro gĩa thĩ kwĩgĩra na mĩciĩ yao. Most of the people who the affordable houses are targeting are actually not able to qualify for facilities within banks. So with the affordable housing levy, we see an opportunity where the bank can actually leverage through some form of guarantees to be able to finance those people who are either underbanked or unbanked for the moment. Niko na mason mafundi 200 people iko Vajiani na watu wengi sana over 300,000 iko pale wanafanya kazi, na kila Saturday mtu anaenda na pesa yake. Kĩũria kĩgiĩ thogora ũrĩa mũingĩ ũrendagĩrio nyũmba ici naguo na kũrĩ ũguo nĩkĩonekire kũgucĩrĩria mawoni maingĩ hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ thutha wa ũmwe wa Akenya arĩa magĩte nyũmba ici gũtarĩria kĩgĩna kĩrĩa arĩhaga o mweri gĩa ciringi 21,000 igũrũ rĩa gũkorwo arĩhire kĩgĩna kĩrĩa mũndũ aigaga nĩguo kwĩgwatĩra kĩndũ nĩkĩo deposit. Kazi mingi mnaosikia sisi tunafanya, wacha tuseme ule ukweli, wanatupatia milango peke yake, hiyo supply yote ndio developer anafanya, na ndio tunakongana na yeye, mtupatie 40% ikuwe sheria. Tunaenda kutetea ile kitu, developer asijaribu punguza hiyo kitu ya mwananchi wa kawaida. Mtu kama mimi nalipa kwa scheme ya tenant purchase scheme yenye unalipa rent ikinunua nyumba, lakini chenye naweza uliza hiyo interest kama inaweza angaliwa, kwa sababu kama ni affordable housing, hiyo interest naona iko juu kidogo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.